Ceceni ya Inoro TV. Good morning, Njoroge. Nĩ Kũhana kwega atĩa? rũcinĩ gwakwa gũtirĩ na ũru. Harĩa ndĩreyona niĩ ndĩ mwega. Ndatigire ndakĩhinga. Ĩĩ, nĩ woraire gũkũ. Ĩĩ, ndaire mũciĩ ũyũ. Na nĩ twakĩroka tũkĩhingũra mũthenya mwerũ. Nĩguo, nĩguo. Na ndikĩrĩ na ũru, ndĩ mwega. Ĩwe Na nĩ kurĩte gwitũ, nĩ kwega, nĩ kurĩte. Ĩĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkĩire. O mũndũ wothe angĩrwo auge kaũndũ, ndangĩaga kaũndũ angĩrahĩra Ngai nako. Na mũno Nĩguo. gũkorwo e muoyo. Maũndũ nĩ maingĩ tũngĩrahĩra tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Nĩguo. Nĩ gũtwenda, tondũ ũyũ nĩ wendo mũnene mũno. Yes. Reke tũthome kiugo kĩa rũcinĩ. Nĩguo. Na tũgũthoma Thimo 10 mũhari wa 4. Thimo 10 mũhari wa 4, that is Proverb 10 verse 4. Twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Mũigai wa Mwangi kuma Sipili Ng'arua, Laikipia County. Na nĩ wega declare interest atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngũmenya. Ng'arua. Ĩĩ, nĩ mũndũ mwarimũ njũĩ. Mũigai Mwangi Thubiri. One. Ĩgwĩtagwo Thubiri. Ndikũrigwo nĩwe. Ĩĩ. Atwĩra Thimo 10 mũhari wa 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, na ngwenda ithuothe tũthikĩrĩrie: mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni. Mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩyo nĩ kũrehaga ũtonga. Ndĩrenda mũigue ciugo ici, andũ arĩa tũrarĩ handũ na inyuĩ. Thimo 10 mũhari wa 4, macĩ njerũ: mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩyo nĩ kũrehaga ũtonga. Njoroge, ndikaga twĩ hamwe. No igua ciugo ici? Ĩĩ, ndaigua. Tacokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũkũigua aigue wega rĩngĩ, arĩa atanakorwo Nĩ aigua. kwenda nginya mũndũ wĩ diaspora aigue atĩ mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩyo nĩ kũrehaga ũtonga. Ũngĩandĩkwo handũ wĩra ũrute wĩra, ũtuĩke we ũrĩrutaga wĩra ũrorete riũa, ũrĩinũka thaa cigana, ũkaheo wĩra nĩ mũndũ ũkaruta hũyaiyo, ũkaruta wĩra ũtarĩ mũithĩranu wega, ũkaruta wĩra na makoro, ũkaruta wĩra na ta wĩna kĩwĩiru, ĩ ũkarutania wĩra oro ũguo ti ta gwaku, ti yani ta rĩu niĩ hakwa, niĩ ndirutaga wĩra ũtarĩ wa kwandĩkwo. Nĩguo. Niĩ nduta nĩ wakwa, nĩ gwakwa. Ũngĩruta wĩra na njĩra ĩyo ya kũregeria guoko, ũtuĩkaga mũthĩni. Nĩguo. Ndũngĩrathimwo. No ũngĩruta wĩra na kĩyo, ũtekũrora nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo, kĩyo kĩu nĩ kĩrehaga ũtonga. Very good, Kamau. Mũthĩ ũhunjĩtie na nĩkĩo tũkuga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati, Kamau. Mungu ni mwema. Na nĩ wega tũkarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, Mwathani arathime ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Tondũ atirĩ rĩtwa rĩngĩ tũngĩgoca tiga rĩa Ngai. Nĩguo. Ti mũndũ wa thĩ, ndũkanagoce mũndũ wa thĩ, gocaga Ngai, nĩwe wĩna hinya igũrũ wa maũndũ mothe. Good. Gĩthurano kĩa Amerika rĩ, Yes. nĩ kĩratindĩkanio, nĩ maraikirie kura hwaĩ kana mũthenya wa ira rĩu. Mũthenya wa ira gũkũrĩa rĩu thaa ici me ũtukũ no gweterera metereire. No ithuĩ twetagĩrĩra inoro rĩa gũkũ. Rĩu kũrĩa metereire inoro rĩao. Na nä ndĩrona ngĩũka ũguo, tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria rĩ, nĩ maraikĩrio ũkaigua anga kũna ena kĩna kũna ena kĩna, na nĩ gĩthurano kĩa andũ erĩ. By the way, ithurano ciagĩrĩirwo gũkoragwo ona gũkũ andũ erĩ nĩ aiganu. Amerika marathura either Kamala Harris kana Donald Trump. Na nĩo ame ngathĩti-inĩ, page ya mbere ya ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩrerwo America's Choice. Ona ngathĩti ya The Standard no mekĩrĩtwo. Ũmenye tũroe atĩrĩrĩ, kĩndũ ta mweri tũthiagĩte mĩeri igana ũna na thutha rĩ, Tuoĩ Trump magacindana o rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden. Joe Biden akĩremererwo, akĩeheria nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ na kũremererwo. Kũremererwo. Ũkonaga nĩ wĩra mĩaka ndũrĩ no ĩthiĩte. He tondũ arariganĩrwo ena 80 82 82 ũkona he maũndũ ekũriganĩrwo, maũndũ ataramenya. Makĩona ũyũ ahota gũgatũhũrithia. Kwĩ mũndũ ũyũ Trump nĩ powerful mũno. Na hĩndĩ ĩyo menye Trump ahũthagĩra kandi ya rĩrĩ. Ũyũ nĩ akũria ndaremenya. Na kaima hitiĩtaga ũrĩa ũngĩ wa mũtĩ. Trump thaa ici ena mĩaka 78. Rĩu nake ararumio nĩ ũyũ wĩna 60. Kamala ena 60. Rĩu kĩrĩa warumanagia nakĩo nĩkĩo ũrarumio. No reke ngwĩre gĩthurano gĩkĩ kũringana na arĩa mararũmĩrĩra rĩ, gĩkuhanĩrĩirie mũno. Trump na Kamala rĩ, matwaranĩtio haha kwa haha. Ũguo nĩ hinya mũno thaa ici ithuĩ kũmenya nũ wĩ mbere ya ũrĩa ũngĩ, nũ ũgũcinda. Na nĩkĩo na ngathĩti ya The Standard ĩroria who will it be? We don't know. Tũtiũĩ. Nĩ gwetera ona ithuĩ tũgwetera. No mũhotani kũratuĩka atĩrĩrĩ, abatiĩ gũkagĩa kura 270. 270 electoral college votes. Yes. Icio electoral college votes rĩ, kũringanaga na ũingĩ. Ndĩrakaga research gakwa kidogo na ngakĩaria na andũ arĩa makoragwo rũraya rĩ. Tarĩu gwĩ kũndũ gũkoragwo na electoral votes nyingĩ, ta kũndũ ta California nĩyo ĩkoragwo na iria nyingĩ. Nĩguo ĩna ta gachwani 50. Kwĩ ithatũ, kwĩ inya, gwĩ ta New York ĩ hakuhĩ anga 20. Kũringana na ũingĩ wa andũ. Kũringana na ũingĩ wa andũ. Rĩu ta county gũkũ, ũgakora atĩrĩ, angorwo nĩ county ya Kiambu rĩ, ĩgakorwo na electoral college votes nyingĩ ĩkĩringithanio na Lamu. No rĩu icio nĩ states. Nĩguo. Haya. Rĩu icio nĩcio cithuraga mũndũ, icio nĩcio citũmaga mũndũ atuĩke president. Rĩu tondũ ciothe ikoragwo ciĩ 578 rĩ, nĩ 570 kĩndũ, no nginya ũkinye 278. Haya, icio nĩ cia majuu, reke tũcoke roko. Yes. America nĩ gĩthurano rĩu nĩ gũtarwo iratarwo, mũhotani no arĩhotana, o ũrĩa ũrĩhotana rĩ, egũtongoria America. Tũcoke roko, na he ũndũ ũragia President William Ruto. No ekũhe wĩra ũyũ ũrarĩ wa Professor Kindiki, wĩra wa minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri. Tondũ professor nĩ arakĩrutirwo kũu arambata gĩkĩro arathiĩ wĩra wa deputy president rĩ, gĩtĩ gĩkĩ atiga kĩa interior Njoroge rĩ, kĩrethanwo nakĩo ũtukũ na mũthenya. Hena maũndũ matatũ maratũma president arĩo nĩ mũtwe. Wa mbere, ndangĩenda kũndũ gũgũcoka gwĩkwo gĩthurano kĩa by election. Ndangĩenda tondũ ground nĩ hostile. Haya, gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Mount Kenya, no ende gwĩcokeria Mount Kenya. Na rĩu agĩcokeria Mount Kenya rĩ, ndangĩenda ningĩ gũthigitha ũrata ũrĩa marathondekire na Raila Odinga. Tondũ nake Raila Odinga nĩ ta aramereria gĩtĩ kĩrĩkũ. Timu yake nĩ ĩrakĩmereria mata. Oho kwĩna andũ marauga Eden Duale anengerwo. But ũyũ nĩ ũndũ mũhũthũ korwo nĩ niĩ. Kanini kega. Kanini kega. Gũtakĩrĩ gĩthurano gĩgwĩkwo. Kana Alex wa Toto. Gĩcoke o Nyĩrĩ. Kanini kega. Gũtirĩ gĩthurano. Ĩwe mwena ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Ngũkorwo na andũ a kwendia mũgũnda mũthĩ, ngũkorwo na kambuni ya Top Care Lands Limited. Top Care Lands. Tũgũkorwo na chairman, CEO, o ũndũ ũmwe na director. Ũyũ nĩ Karũri Mũbũri na mũndũ ũgwĩtwo Macharia. Na niĩ rũcinĩ rwega twĩna governor wa county ya Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata thaa 2 nginya thaa 3. Nĩ egũka kũũrio ciũria nĩ andũ a Murang'a. Nĩguo nĩguo. Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Nĩguo. Ũgĩharĩria gũtũthomera mohoro rĩ, reke njĩre Mama Alia na Ethan happy birthday. Happy birthday kũrĩ Mama Alia na Ethan. Happy birthday kuma kũrĩ dad na husband Jimmy Gĩkunju. Happy birthday Mama Alia na Ethan kuma kũrĩ Jimmy Gĩkunju, tũrutaga wĩra nake Royal Media Services. Na oho happy birthday, happy birthday Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngorete gũkwĩra same to you. Wĩhithĩte mũno haha na nĩ birthday leo unaoshwa. Ngunyeirwo tene. Nĩ ũnjikĩrie kanyamu kama ndũngĩnjĩra we birthday, we mũndũrũme rĩu ndũngĩthambia na maĩ. Namba yakwa ya thimũ wĩ nayo. Njikia kanyamu. Haya, o mwaka ngiri. Wona wanĩrĩra mĩaka yaku haha. O mwaka ngiri. Ĩyo nĩ kũigana kũrĩkia mwako. Mĩaka yakwa nĩ mĩingĩ. Happy birthday brother. Thank you very much Kamau. Na thank you kũrĩ acio tũracea nao birthday mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjĩra ũnaũ? Ndakwĩra nĩ Mama Alia. Na Ethan, mũtumia wa Jimmy Gĩkunju, nĩ birthday yake ũmũthĩ. Rĩu na ndĩkĩmere happy birthday. Nĩguo nĩguo. Thank you. Reke njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Na thank you mũno Kamau. Ngai amũrathime. Asante. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ 10 nĩo maikĩtio ngono mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩkuruhanio na ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie rĩrĩ kanjo ya igeranio bũrũri-inĩ NEC kana KNEC yugĩte atĩ nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igeranio ciothe cia gĩbũrũri itinagũmĩrwo nĩ ũici na gũcũngĩrĩria arutwo gũkanjĩrwo kĩgeranio kana igeranio ciao. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na atũmenyithia kũratindire atĩa thĩinĩ wa macukuru matiganĩte. Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ kĩrathiĩ na mbere, andũ 10 rĩu nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa kĩgeranio, hamwe na arĩa arutani 8 kuma kaunti ya Homa Bay. 8 aya na arĩa marehokeirwo thukuru wa Paramagoso ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa sub county ya Homa Bay marakorereirwo magĩcabithia kĩgeranio kĩmwe na njĩra ya hitho nĩ maabitha kuma ministry ya gĩthomo manyitanĩire na borithi, na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Homa Bay. We are taking serious action. We are briefing the officers, the teachers. We are always holding briefs in the morning and making visits, impromptu visits to schools. Kaunti ya Nairobi na Kilifi andũ angĩ erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩgeria gwĩtua arutwo, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjo ya igeranio ya NEC David Njengere. Mũthenya wa ira nĩ tũranjĩrĩirie wega thĩinĩ wa bũrũri wothe, na mawatho marĩa tũraheanire ta kanjo ya igeranio nĩ mararũmĩrĩirwo, makuga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa compound ya thukuru wagĩrĩirwo gũkorwo ena thimũ, tondũ thimũ nĩyo thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo twĩ naguo tũgĩkire igeranio ici. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ NEC nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igeranio ciothe cia gĩbũrũri citinagũmĩrwo nĩ ũici na gũcũngĩrĩria arutwo gũkanjĩrwo igeranio. Ngĩti ciothe cia thukuru igeranio ciaingĩrio kuo igatigwo ciĩhingũre nĩgetha monitoring officers aitũ rĩrĩa marathiũrũrũka matigaikarage hau ngĩti-inĩ makĩhoywo ng'ano cia marimũ, magoka maingĩrĩte na magathiĩ makona ũrĩa igeranio cirekithio. Njengere oho nĩ atarĩirie atĩ NEC ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kuongerera marĩhi kũrĩ arĩa mararũgamĩrĩra kĩgeranio, kuona marĩhi macio nĩ mongereirwo mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph. Gĩkundi kĩa arigitani a ndwari iria itagwatanagio nĩ makaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio kwa motungata matiganĩte ma ndwari ici, makĩria marĩa marigitagwo mabũrũri-inĩ ma nanja, na kuona atĩ matirarũmbũiyo nĩ mũbango mwerũ wa SHA. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte hema handũ mahatĩte mabũrũri ma nanja, gĩtũmi arĩ mathirĩ matirarĩhwo, na ona kũrĩ o ũguo amwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩno na amwe gũkua magĩeterera mahĩtũkĩrio mũbango-inĩ kana mahĩtũkĩrio nĩ mũbango wa SHA makamũkĩra ũrigitani mabũrũri-inĩ ma nanja, na mũno makĩria mĩrimũ ya ngoro. Waithera wa Ndweti nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Critical gaps. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ a mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kwa mũhiano mĩrimũ ya higo, kansa, mĩrimũ ya ngoro, cukari gatagatĩ kaingĩ nĩ gĩtetetie mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani nĩguo SHA ũrĩa ũrarugũririo mweri ũmwe mũhĩtũku, makiuga atĩ amwe arĩa marahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno nĩ marakua matamũkĩire ũrigitani wa motungata marĩa matararũgamĩrĩrwo nĩ mũbango wa SHA na makĩria marĩa maheanagwo nja wa bũrũri. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie thirikari gũcokereria mũtaratara wa NHIF o mũbango wa SHA ũkĩrũngagwo, kuona ndũrakinyanĩria matanya ma arwaru arĩa maragũmĩrwo nĩ marũrũ ma mĩrimũ ĩno. Last week actually we lost a baby who was supposed to go to India for these open heart surgeries. The patient's documents are stuck at NHIF building. We have another one who is in ICU right now who requires an open heart surgery that can only be done in India. These NCDs are not waiting for us to sort out SHA. Maya mareyumĩria na thengia wa thirikari kuga atĩ mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ ũrarũmbũiya arwaru arĩa maramatha motungata ma ũrigitani nja wa bũrũri. Cancer nĩ maraheo mbia nyingaingĩ gũkĩra iria maraheagwo nĩ NHIF. Andũ a dialysis ĩrĩa ya mĩrimũ ya higo gũthambia thakame nĩ maraheo mbia nyingaingĩ gũkĩra iria iraheanagwo nĩ NHIF. Ũngĩkorwo mũrimũ waku ndũngĩthondekekera Kenya rĩ, SHA nginya nĩ ĩrakũrĩhĩra we na mũndũ ũrĩa mũgũthiĩ nake gũthondekerwo mũrĩmo. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ mweri mũhĩtũku thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na cia makanitha wonanĩtie atĩ arwaru a mĩrimũ ĩno nĩ gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ andũ arĩa makomaga thibitarĩ-inĩ, no thibitarĩ nyingĩ nĩ iria mĩtambo ya SHA ĩtararuta wĩra. Some of the key findings from the survey are: 1, access delays and systemic inefficiencies. Public hospitals such as Kenyatta National Hospital and Kenyatta University Referral Hospital reported frequent systemic delays that left patients waiting for hours to access critical services. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ Davji Atela mwena-inĩ wake nĩorĩtie thirikari gũthikĩrĩria makaya ma akenya na gũtiga gũthing'ĩrĩria mũbango wa SHA akorwo ndũraruta wĩra ta ũrĩa gwatanyĩtwo nginyagia rĩrĩa ũkerũnga, amu akenya no mararikarika mĩhuko nĩguo kwamũkĩra motungata. We have some of the renal services that were three, they were doing the 3 now reduced to 2. Oh, so we have the services that people are getting in the foreign country now have all been removed. So the reality is that you find that, and see, when these things are reduced, the packages are reduced, the cost of care has not been reduced. Kĩama gĩkĩ kiugĩte harĩa mĩanya ĩtarĩ mĩthinge na ĩrĩa ĩracũngĩrĩria arwaru kũgirĩka makĩria a mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio na ĩrĩa ĩrabatara ũrigitani wa kahinda karaya, na rĩu nĩ morĩtie thirikari na makĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrehe ũtheri wa mũbango ũyũ kũrĩ arĩa matakuũkĩirwo nĩ ũhoro waguo na mĩtũkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nĩwega mũno Waithĩra wa Nduati. Famĩlĩ ĩmwe mwena wa Chelilis gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bureti kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ĩkaire thirikari ikiuga atĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ ũcoketie na thutha ũgima wa mwĩrĩ wa ithe wao ũrĩa arĩ na mũrimũ wa higo. Samuel Rono akoretwo akĩamũkĩra ũtungata wa gũthambio higo kwa ihinda rĩa mĩaka 6 akĩhũthĩra kandi ya marĩhi ma thibitarĩ ya NHIF, ĩndĩ rĩu ũtungata ũyũ nĩ ũmũritũhĩire na famĩlĩ yake kumana na kwambĩrĩrio kwa mũtaratara mwerũ wa SHA. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ gwa Samuel Rono itũũra-inĩ rĩa Chelilis gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bureti kaunti-inĩ ya Kericho agĩtungatwo nĩ mũtumia wake na ciana, Rono ndabotete kũthiĩ thibitarĩ kwa ibinda iraya nĩguo akathambio mbigo, na ũũ nĩ kumana na ũritũ wa mũbuko ũrĩa ũgũmĩire famĩlĩ yake. Tunaulizwa tulipe pesa ya dawa, tunaandikishiwa dawa sababu saa hii mzee hawezi tembea, tunatumia wheelchair. Wakati mwingine tunatembea kama sisi watu ni wengi, alafu tunambeba yeye kwa mkono, hatuna wheelchair hata hiyo, tunaenda kuomba kwa hospitali tumpeleke mpaka mahali daktari yako. NHIF imekuwa ikitusaidia sana all along since 2019 vizuri. Every visit for dialysis ni inakuwa 9,800 per visit. Na mzee amekuwa akienda mara 2 kwa week, totaling to almost 20,000. Kuma rĩrĩa Rono arwarire mũrimũ wa mbigo mĩaka 6 mĩhĩtũku, akoretwo akĩhũthĩra kandi ya kĩgĩna kĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ NHIF, ĩndĩ kuma kũretwo kwa mũtaratara mwerũ wa ũtungata ũyũ wa SHA, Rono ndabotete gũkorwo agĩkinyĩrĩria ũtungata wa mbigo ũrĩ wothe. Sio shida yetu peke yake kwa hii familia, ni kama kila mtu sasa. Sasa serikali na wasi muingilie ndani muone hii shida inatokea namna gani. Because of the cost of treatment ikaenda juu sana, dawa ikakuwa expensive. Tukienda MTRA tunaambiwa hakuna dawa, and we have traveled all the way from Kericho County to Uasin Gishu. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ yake kwendia indo cia mũciĩ nĩguo mone mbeca cia kũgũra ndawa, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmabinyĩrĩria kuona onagia kũrĩa nĩ thĩna. Ũritũ wa kwaga ciringi 20,000 cia kũthiĩ kũthambio mbigo o kiumia ũcũngĩrĩirie nginya ciana ciao kũingatwo thukuru, amu kĩgĩna kĩothe gĩa bamĩrĩ kĩroragio thibitarĩ-inĩ. Niko nyumbani because of school fees, nikitaka kurudi shule hakuna pesa because all of the funds yenye tunapata all of them inaenda kwa pesa ya dadi ya hospitali. Na kila kitu kwa boma yetu tumemalizia kwa hospitali. Watoto wametoka drop out kwa sababu ya school, kwa sababu ya shida ya pesa. Iko wengine wako shuleni wamedifaa sababu ya school fees, hawawezi kufanya mtihani. Rĩtana rĩa bamĩrĩ ĩno nĩ kũrĩ thirikari kũbe kanya ka mbere arwaru arĩa marabatara ũtungata wa hinahi ta kũthambio mbigo matekũgererio mĩtaratara mĩingĩ ya ũrigitani rungu rwa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie oro hanini tu tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia atĩ thirikari nĩ yambĩtie kambĩini ya gũkũmithia njũragano iria iratũngio airĩtu na atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto iria tũkũheo nĩ Mwangi wa Maina twacokereria, reke twambe tũikĩrie oro hanini. Wakenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Hii michezo ni ya ukweli. Kũũmĩrĩria andũ aingĩ mũno na kũmera warwara mũrimũ ona wa kansa ndũkanage kwĩhe hinya na ndũkanamake ona rĩmwe. Kĩrĩa kĩega no gũthikĩrĩria ndagĩtarĩ, gwathĩkĩra ndagĩtarĩ. Ndariri nĩ itiganĩte na rĩmwe ndariri itikoragwo ciumĩte atĩ mũkamenya ũũ nĩ mũrimũ, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo handũ tũkinyĩte atĩ ndũreterera mũrimũ, ũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo screening. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũgĩikarania na ithuĩ. Thirikari nĩ yambĩkĩte kambĩini ya gũkũmithia njũragano iria iratũngio airĩtu na atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha anene thirikari-inĩ, atongoria a ndini na ikundi itarĩ cia gĩthirikari, anyiti itemi maugĩte atĩ kũrĩ na bata wa gũtacũkia makinya ma na mĩtaratara ya naihenya kũgitĩra airĩtu hamwe na kũherithia arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma kũnyamaria airĩtu na atumia. Athuri a nyumba kumi, macibu na anini ao nĩ morĩtio gũikara cemba matũra-inĩ na kũnyita itemi rĩa kũhukia ciĩko iria irathiĩ na mbere na gwĩthegea. Mwangi wa Maina, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa President William Ruto gwatha honge itiganĩte cia thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na ciĩko cia kũnyamario kwa airĩtu na atumia bũrũri-inĩ, Ministry ya maiganania ũndũire na kũrũmbũiya arĩa ahinyĩrĩrĩku rungu rwa mwandĩki mũkaru Anne Wang'ombe nĩthaganĩtie gĩikaro na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte gwĩcũrania njĩra cia kũhĩtana na thĩna ũyũ wa kĩbũrũri. A collective commitment was made to enhance community outreach programs aimed at changing harmful cultural norms and promoting gender equality. Ministry ya maiganania yugĩte thengia wa kũherithia arĩa maranyitwo na mahĩtia ma kũũraga airĩtu na atumia kũrĩ na bata mũnene kũrũmbũiya na gũtaara arĩa mahĩtũkĩire mĩnyamaro ĩtiganĩte. We believe that a united front is essential in our quest to create a safe and secure environment for all Kenyans, particularly women and girls. As we move forward, we urge every member of the society to join us in this critical fight against GBV and femicide. And we have got all our early warnings on this issue. When we have got the rape cases, which go unpunished, when we have got FGM, which continue to flourish, when we have got teen pregnancy, that curtails the lives and the future and the hope of our young girls. So we have to confront all this together. Anyiti itemi maiguithanĩirie kũrĩ na bata wa kũmba kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩgũtereba kambĩini cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, ambunge makĩranĩra megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere matũũra-inĩ. Tumesema tutakuwa na kikao ya kwanza hii wiki kuanza kuweka fikira zetu pamoja, na tumesema tutatoka na campaign ya taifa nzima, sana sana tukianzia katika maeneo ya miji. Hamwe na ũguo macibũ na anini ao hamwe na athuri a itũra marĩ na kĩbarũa kĩnene matũũra-inĩ gũtigĩrĩra ciĩko cia ũnyamaria wa airĩtu na atumia itirahithĩrĩrwo. We need to map out these people and all the chiefs, all the assistant chiefs, all the nyumba kumi. They will be held responsible for cases of gender violence that happen within their jurisdiction, because everybody must play their responsibility. Thibitarĩ wa Nairobi Women's ũrĩa ũkoretwo na ceceni ya gũtangĩkĩra airĩtu na atumia arĩa mahĩtũkĩire mĩnyamarĩko ĩtiganĩte moko-inĩ ma arũme Ugĩte nĩ ũmakĩtio nĩ ciĩko ici iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria o gwakĩa. We attend to more than 4,000 survivors every month of violence. But you see, when the 97 die, and that's not a small number, but there are very many others out there who are maimed, many others that are unreported. As we have agreed that this is purely murder, this is criminal cases that are not going to be acceptable in our society. And crime is a crime. Hamwe na ũguo kũrĩ na magoti 12 marĩa maigĩtwo keheri-inĩ nĩ rũhonge rwa igoti ũtangĩkĩra macira makonainie na kũnyamario kwa airĩtu na atumia. Mĩtaratara mĩerũ no ĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo kũrĩ ene nyũmba cia gũkomwo kwa ihinda inini kũrĩa imwe cia njũragano ici ikoretwo igĩtabanĩrio. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia ciĩko cia kũnyamario kwa airĩtu na atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ naguo ũrĩtio gũthiĩ na mbere na gũikara cemba na kũhuha coro rĩrĩa ciĩko ici ciahanĩka nĩguo itigathiĩ na mbere na kwĩyenjera mĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Thengiũ mũno nĩwe wandũmĩra ndũmĩrĩri njega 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 cia birthday. Nĩ ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Geithĩka mũno Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, na ũranjĩra atĩrĩrĩ, ngwarahũrĩre nginya andũ a harĩa Elite Barbershop matongoretio nĩ Njoka wa Gĩthũngũri Dairies na Mose na acio angĩ magĩkoragwo harĩa Elite Barbershop. Geithĩkai mũno andũ a Elite Barbershop, geithĩkai mũno. Good morning Rens, ũcio nĩ mũndũ Rens. Mũndũ gwĩtwo Bishop Mwai wa harĩa Jesus Winner, geithĩka mũno. Ũngeithĩria Apostle Kiongo na thengio mũno mũno. Ngeco wa Madaco, geithĩka mũno Ngeco, Ngeco geithĩka mũno ndagĩtarĩ Ngeco geithĩka mũno. Ndĩcia tũgakorwo naye hihi rũciũ mathaa mangĩ twĩtĩkĩria. Mũndũ gwĩtwo Jimmy Gatimu geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere geithĩka mũno wĩ kũrĩa US. Nĩ njũĩ ũranjĩra mũramakio mũno nĩ ũrĩa maimĩrĩra marathiĩ atĩ maroka mũkahenũkwo. Ndikwenda gũkũria wĩ mwena ũrĩkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Ng'ondu nawe ũranjĩra no kũrũmĩrĩra mũrũmĩrĩire maumĩrĩra ma gĩthurano. Robert Salgo onawe ũranjĩra wetereire maumĩrĩra muone nũ kuoya kana nĩ Kamala kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump. Icio nĩ ndũmĩrĩri mũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra arĩa mwĩ nja wa bũrũri, arĩa mũrathiĩ na mbere na kũmenyerera birthday njega, thengiũ mũno na ngamũcokeria ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Unjio na nĩndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Ũmbĩta Best geithĩka mũno. Ĩhĩ nyingĩ nyingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimeri, ndũkĩgeithĩke mũthuri, mũthuri geithĩka mũno. Na wanyonera mũthuri mũrata na mũtĩo ũgwĩtwo General Kabila, salimia yeye sana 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 sana. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩbĩrĩgwe geithĩka mũno. Mũndũ wa Kĩbĩrĩgwe geithĩka mũno. Njogu wa Kĩbĩrĩgwe geithĩka na ũngeithirie Kariũki wa Together is One, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Famu naye geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Wanyeki wa Ratiri. Mũndũ ũngĩ ndona haha aranjĩra etagwo Reverend Gwandarũ Njoroge wa kũrĩa People's House of Worship, Evans Mũini. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ njega ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ ndakena mũno mũno mũno. Na mũndũ haha aranjĩra etagwo Charles wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo wa Tũritũ John Kĩbuna wa Tũritũ Gardens geithĩka mũno. No anjĩra ngũheanĩre pole kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo Peter Mũcemi wa Gĩtahi wa Nyaga kwa Michael ũrĩa ũhurũkĩte, no kĩgatũmĩrĩrie family yao. Poleni sana family ya mũthuri ũgwĩtwo Peter Mũcemi wa Gĩtahi wa kũrĩa Nyaga. Nyaga nĩ kũrĩa kwa Michael, kwa Michael nĩ kũrĩa Gĩthũngũri, na kũu cira kũu nĩ mwena ndikani kũmathikani Gĩthũngũri Township. No kanjĩra atĩ poleni sana, tuhane pole sana kũrĩ family ĩyo. Reke njokerie Kamau Mwaro nĩgetha nake Kamau ahutie andũ maigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau mũthenya ũyũ wa mweri 6 mweri ũyũ wa Novemba nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũnene mũno kũrĩ mũtũrĩre wakwa, na no geithio nginya nĩ Kĩbico. Nĩ ndageithĩka mũno Dr. Paul Kĩbico. Yes. Na ũrĩngĩ happy birthday, na ũrerwo wanĩrĩre mĩaka no heane namba nĩgetha ũgũrĩrwo keki nĩ andũ aingĩ mũno matiganĩte, ona Madam Alice Ng'ang'a wa mũndũ ũgwĩtwo wa mheshimiwa Kĩng'ara nĩ akũgeithia rũcinĩ. Ndageithĩka. Good. He mũndũ Njoroge wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Israeli. Israeli rĩ arĩ Tel Aviv. Anjĩra Kamau na Njoroge geithĩkai. Ĩra Njoroge wa Gĩthĩnji happy birthday. Thank you. Thutha wa gũtũra ndũmaga ngeithi na mũtithomaga. Ndĩrerire ka Gen Z gakwa kanjethere namba yaku ya kawaru na karamĩona. Ngeithĩria maitũ wa Njeri na family yakwa mewĩteithie. Etagwo Jeremy, e Tel Aviv bũrũri wa Israeli. Jeremy Atĩ atwĩre atũmaga message tũtegũthoma. Rĩu arerire ka Gen Z gake ta njethera namba ĩyo ya Kamau ĩyo ya kawaru. Na kajenzi kau nĩ hatari mũno tondũ nĩ karamĩonire na rĩu message nĩ yagĩkinya nĩ ngũgũsave. Thengiũ mũno Jeremy na andũ aku mageithĩke maitũ Jerry na family yaku me kũrĩa wĩteithie Kiambu, mwamũkĩre ngeithi cia rũcinĩ kuma Tel Aviv. Ndarĩ na ũru Jeremy, no wĩra araruta. Message ĩyo ĩngĩ yuma kwĩ Wambũi wa Gĩthũrai, aroiga tũgĩe na mũthenya mũrathime na Gĩthũrai-inĩ kwega kwĩna thayũ. Etagwo Rafiki. Ndikana Gĩthũrai kuo nĩ kũraurire. Wambũi no ũtwĩre kana Gĩthũrai kwĩ mbura. Message ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ĩtagwo Boniface Igĩkandi. Ndĩramuona. Arauga Trump juu. Ngai. No nĩ Gĩkandi anyandĩkĩra Trump juu. No nĩ wendi wake. Nĩ nderire andũ atĩrĩrĩ, gũkorwo ũgĩsupport mũndũ ũgĩtukua atĩ wĩ mũgĩ kana wĩ mũkĩgu. Mũndũ no asupport mũndũ ũrĩa wothe ekwenda. Ĩ ti mahĩtia. Ĩ, hatirĩ mahĩtia ũhĩtĩtie. Ngeithi nyingĩ kuma Ruby cia flyover, matongoretio nĩ Paul John Karanja, Jose Gacathi, Julius na nyina wa Paulo, na all protocol observed. Nĩ Adimairo Kĩng'ori wa Magumu ũrageithania harĩa Ruby cia flyover. Geithĩkai mũno nĩ andũ ngũmenya a Ruby cia flyover. Message ĩyo ĩngĩ, Njoroge, nĩ njamba ĩtagwo Morgan wa Bangainĩ, onake arauga nĩ wa Trump. No wega Morgan, ndũhĩtĩtie. Ningĩ gũkũ ti Kenya atĩ nĩ tũgwakia mataĩri bara. Anthony Mũriũki wa Gathigia kuma Karatina onake no mũturampu. Hĩ, maturampu maingĩhire haha ĩ. Andũ a Turampu nĩkĩ mwandokera ũguo andũ a Turampu na nĩ mwendire ndĩrahona. Gacerwa A Plus Motors, no arageitha Gacerwa A Plus Motors, geithie kana ũgeithie Mr Mwangi na arĩa othe mũrutaga wĩra nao kũu kwa A Plus Motors. Kĩnyambi ndarĩ na ũru. Nĩ atũgeithia na ndiũĩ ũrĩa akinyĩrwo nĩ kamũgambo ĩ atĩ kũhĩtũkĩra TikTok. Icio ndeto Kĩnyambi nĩ ũkũhe menya ũrĩa kamũgambo kau gagũkinyĩra kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo ya TikTok ya kĩbico. Arakiuga tũroneka tũrĩ andũ glittering. Thank you, nĩ birthday na kĩbico ũkagũraga kanyamũ ka birthday. Yeah, you are making millions of money. Kĩbico ekĩte ũguo ĩ, aheaga kĩndũ very very important gũkĩra mbia, gĩtagwo ciugo njega. Gĩbico nĩ anjikaragia thĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, nona no gũkũra tũrakũra, no no gũitika tũraitĩka, kĩndũ gĩothe kanyamũ karĩa wathũkũma rĩ, ma akahoera nginya akanjĩra gĩthĩnji ndũkanathiĩ kwa Inoro, ũkĩre thaa icio 10 ũkagĩra, ũcoke ũgaka kwara rũhiũ ũkiuga atĩ teteithiei atĩ nĩ nderemirwo. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ mĩario ya rĩrĩ yaragio kumana na wagi rĩmwe, because ũtana nĩ mĩtũkĩ, no mũndũ ũtarĩ na ũtana rĩ. Nĩ gĩbico ũra challenge wona ikĩtie 100,000. Nĩ ekire tũrĩa birthday. Sawa, thank you. Geithĩka kĩbico. Yes. Njoroge, tũkĩmũramura ngathĩti rĩ, reke njokere Thimo 10 mũhari wa 4. Thimo 10 kamũhari ka 4. Mũruti wĩra na guoko kũregeru. Gwĩtagwo kũregeria guoko i ndĩrenda kũruta ti ta ũrenda. One ti ta ũrenda na gũtinda ũkĩrora riũa nĩ thaa cigana. Ũgakora ndakaririkana. Ĩ, mami atwĩraga tũtikarore riũa twathiĩ mũgũnda. Ĩ, mũrĩme nginya mũrĩkie hau mũkwĩkaga atĩa, ti ũtinde ũkĩrũthĩrĩria nĩ thaa cigana. Riũa nĩ rĩraga mũndũ mathaa. Harĩko nĩ karandema, nĩ ngũkũhe karũgano. Ĩkia. Mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni, no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩ kũrehaga ũtonga. Guoko kwa mũndũ wĩ kĩo nĩ kũrehaga kĩ ũtonga. Tareke tũmuramure na kĩo wone. Niĩ kũrĩa ndandĩkĩtwo, he kũndũ ndandĩkĩtwo kũrĩ maĩ, ndikũgweta nĩ kwao, no andũ nĩ mekũmenya ndagweta nĩ haĩ. No rĩu harĩa kũrĩa ndarĩmagia rĩ, ndathimaga mathaa narĩ tondũ ndiakĩrĩ na thaa. Nĩ gũcimba mathiĩ ũgacimba kwa mũndũ, ciana cia Ngemo Primary ciaima rĩ, ũkamenya nĩ thaa 5. One. Ũkaigua ciaima thaa 4, ciaimaga thaa 4 na Ũkamenya 40. nĩ break ya Ũkamenya thaa nĩ break ya thaa 4. 4. Thaa 5 cigacoka. Ũkamenya Rĩu maya mangĩ merĩ ũgũkaca tondũ ũkũmĩra thaa 7. Rĩu onaga rĩu aiguaga no rĩu nĩ ũkũigua ngengere, no ĩkũraihu mũno ndũngĩmĩigua. Rĩu rĩ rĩmwe ndecirĩtie atĩ nĩ kuma ciaima, kumbe nĩ iria ciĩ PE. Nĩ makorwo PE ya period ya mũico. Ah, nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ akoragwo agereire, mũndũ nĩ akoragwo agereire maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ kũu nĩ ngũmenya nĩkũ tondũ ndona tarĩ harĩa cianda. Anyway, tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ĩrauga atĩ ũmũthĩ kana nĩ gĩthurano kũrĩa America, nĩ hĩndĩ maracagũrania na nĩ andũ erĩ, ũmwe wao nĩwe gũtuĩka president. Niĩ haha ndirĩ mwena, ndĩre Kenya nĩ rĩrĩ o kabere. Ndirĩ gwa Trump na ndirĩ kwa Kamala. O ũrĩa ũgathurwo arathurwo atongoria America. Na gwathiĩ ũũ, tondũ wa rĩrĩ wa gĩthĩnji, mũthuri ũgwĩtwo Trump mangĩang'ethanĩra na Joe Biden, ũrĩa nĩwe president thaa ici, no Biden akĩanjia kũhwerekerera hihi nĩ mĩaka, akĩanjia akĩoneka ũyũ ndangĩcinda Trump. So kĩama kĩao kĩa Democratic gĩkĩmweheria, gĩkĩnengera vice wake ũgwĩtwo Kamala Harris. Rĩu erĩ nĩo me No kaĩ kũringana na ũrĩa irebe-inĩ. kĩrathiĩ rĩ, kũroneka Trump e mbere mũno, tondũ ta rĩu latest, nĩ ndĩraikara ngĩroraga latest. Latest iranjĩra atĩ iria cia electoral votes rĩ, ndona ũrĩa na 198 na ũmenya tigĩtie arendwo akinyie 270, na Kamala na 112. Nĩtuĩka rĩngĩ nĩ ciambaga gũkorwo cia no korwo cirĩkĩte cia kũrĩa ũrĩa strong. Tokorwo ciambĩte ũkacianithi yakwa. No kĩrathiĩ na mbere na gũtarwo kũrĩa Amerika, na tũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa kĩrathiĩ na mbere. No page 2 na 3 iratũtarĩria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩkorwo ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ithurano cia Amerika ithiaga atĩa. By the way, mwĩroreri, ngathĩti nĩgeretie gũtũtarĩria Amerika gũthiaga atĩa. How does the vote and count, vote counting work? Tũgĩthiaga harĩ ũguo rĩ, nĩ wega kũmera atĩ andũ aya erĩ maracindana rĩ, Donald Trump arĩ president, ena mĩaka 78 thaa ici, nake Kamala Harris nĩ mũtumia, ena mĩaka 60, nĩwe vice president. Erĩ, ũrĩa ũgũthurwo nĩ ekũiga history thĩinĩ wa bũrũri wa America, tondũ Trump egũkorwo e wa gũcoka, nĩ kũhotwo ahotirwo nĩ Biden. Nake Harris angĩthurwo egũtuĩka mũtumia wa mbere gũtongoria bũrũri wa America. Gũthiaga atĩa? Kura cikwanjia gũtarwo na itaragwo na maũndũ mothe, ũrĩa namba ũrĩa ũikĩtie kura, ũrĩa ĩrathiĩ, yani gũkũ kwao gĩtita gĩkĩ gitũ. Tarĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, local election officials, sometimes appointed, sometimes elected, verify, process and count individual votes in a process known as canvassing. Ũguo nĩguo kura itaragwo kũrĩa. Verifying ballots in comparing the number cast with the number of active voters, removing, unfolding and examining every single ballot for tears, stains or other damages, and documenting and investigating any inconsistencies. Kũ nĩ thuthuragia ĩtarĩ ĩratarwo, ĩkarorwo kana nĩ ĩtarũrirwo karatathi-inĩ karĩa kagĩrĩire, nĩ njega, nĩ ndarũku, ĩna deformity, ĩkaigwo kando, icio ingĩ igatarwo. Matikoragwo na ihenya rĩa gĩthurano What rĩa happens kwanĩrĩra. What happens if the presidential election results are challenged? Kura ciothe ciatarwo na kwerwo rĩ, in every state varying number of electoral college votes can be won, and it is securing this and not the backing of voters or the popular vote that ultimately wins the presidency. No ũkorwo ũcindĩte kura iria nyingĩ, no ũkorwo ta rĩu tuge kũraikio kura kĩndũ mirioni 150, ũkorwo na mirioni 80. Ĩĩ, ũyũ ũngĩ akorwo na 70, no akorwo na electoral college votes nyingĩ gũgũkĩra, ũcio nĩwe ũgũtuĩka president. Na nĩ gwekĩkire ũguo hĩndĩ ya Hillary Clinton. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Trump. Trump hĩndĩ ĩngĩ aciria na electoral votes, tiguo? One, Clinton arĩ na kura nyingĩ. Nĩyo popular vote. One, no Trump akĩgĩa nyingĩ icio ũreta, mũraciĩta atĩa? Electoral college. Electoral college, na ti college ĩtagwo electoral. Ĩĩ, nĩ electoral college votes. Okay, ehe. Haya, na icio mũndũ endagwo akinyia 270. Ĩ mangĩgĩa ũndũ ũmwe, tondũ 270 ĩno ndĩrona tarĩ Aca, wakinya 270 rĩ, nĩ yakĩra nuthu. Tondũ nuthu nĩ kĩ? Ciothe nĩ 538. Nĩ 588. 538 nĩ 538. Koguo wakinya 270 rĩ, Na nona ĩno nĩ namba ĩngĩ gaĩkana igĩrĩ. Ĩĩ, ũrendwo 270. Ehe, ĩ mangĩgĩa rĩ 269? Gũtingĩũka ĩhĩndĩ citikoragwo ti ũguo ĩni wakinya 269 gũtirĩ ũhotete, nĩ draw. Koguo wakinya 270 already nĩ ũhotete. Ĩ nĩguo. Ĩngĩthiĩ nduro gũthiaga atĩa? Kana no ndĩrona haha tũkĩrwo atĩrĩrĩ, kwa mĩaka 200, andũ aya nĩ maikarangĩte thĩ ĩno kwa mĩaka 200, gũtirĩ gwekĩka ũndũ ta ũcio. No kũngĩkinya handũ atĩ nĩ mataĩ, nĩ ndona kĩũria kĩu handũ kĩracokio, mangĩgĩa mũndũ kura 269, no nĩ ũndũ ũtarĩ wekĩka mĩaka 200 mĩthiru. Kũrerwo haha atĩ in that situation, members of the House of Representatives, the lower chamber of the US Congress, would vote to choose the president. President hĩndĩ ĩyo gũthurwo nĩ ambunge a kũu kũhĩtũkĩra mũtaratara ũretwo contingent election. Nake vice athurwo nĩ upper chamber. Nĩyo ta senate ya gũkũ. Nĩyo ta senate ya gũkũ, kũngĩkinya atĩ nĩ maiganania. No wanjĩra thaa ici Trump e mbere. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa iria irĩkĩtie gũtarwo. Rĩu rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ hau page 3, Trump angĩcinda rĩ, ĩ Trump ũyũ acinda na nĩ arakĩoneka ta angĩcinda rĩ, ekũiga Afrika ha, na mũno mũno ithuĩ ta Kenya? Turerwo nĩ ona ndaumire okĩte, nĩ aumire okĩte Africa. Na ndio ona tiga ũguo ũramenya he karĩtwa atwĩtaga ithuĩ Africans gatarĩ kega itangĩgweta na Gĩkũyũ. No andũ no nĩ gwete na moĩ. Gĩthũngũ. Aca na Gĩthũngũ ndingĩgweta. Tũgĩtigane nake angĩkorwo harĩ ũndũ agĩtwĩtaga. Ta rĩu nĩ ndĩratũmĩrwo nĩ Robert Salgo kana etagwo tũmĩtaga atĩ tũmĩte Sharago. Sharago ithe wa Megan aranjĩra atĩrĩrĩ, key states nona swing states ya mbere ĩkoragwo ya Arizona, Kamala nĩwe ũtongoretie. Georgia, Trump nĩwe ũtongoretie. Georgia nĩ kwa Charles Wang'ondu. Haya, Michigan, Kamala nĩwe ũtongoretie. Nevada kura itiumĩte. North Carolina, Trump nĩwe ũtongoretie. Pennsylvania nĩ Trump ũtongoretie. Na Wisconsin, na Wisconsin nĩ gũkoragwo kwĩna onakuo gwĩ swing state, nĩ Harris, nĩ Kamala ũtongoretie. Koguo no cirathiĩ cikiumĩraga na icio citagwo swing state nĩ kũrĩa rĩu ũranjĩrire ta gũkũ gwĩ Thii, ũkanjĩra Naroko. Ũkamba-inĩ, Ũkabi-inĩ. Ũkabi-inĩ Na Northeastern. Gĩthii, na Northeastern. Na nithi Tharaka Nithi kana Tharaka Nithi ĩtaragwo Rĩu nĩ ĩtaragwo ĩ Mount stronghold. Kenya nĩ stronghold. Tũthiĩ page 4 mũciĩ rĩu cia America rĩ, reke tweterere ũrĩa kũrĩthiĩ. Nĩ tũthiĩ page 4, tũrerwo moritũ marĩa me mbere ya President William Ruto agĩetha nũ kuoya wĩra ũyũ ũrarutagwo nĩ Professor Kithure Kindiki wa minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri, tondũ Kindiki nĩ aragĩtuĩkire vice deputy president. Rĩu rĩ, he maũndũ meho president abatiĩ gũkorwo akĩrora maramũtanga mũno. Wa mbere, ndarenda kũndũ gũkũgĩa by election. Ĩĩ, tondũ kũringana na ũrĩa angĩkĩrehe Mount Kenya na nona ground ũrĩa ĩhana, karatathi hau, ahota gũthingithio. Aya, Wanyita? nĩ kũragwetagwo atĩrĩrĩ, gũkũ Mount Kenya rĩ, no gĩtĩ gĩkĩ no kĩneo Kimani wa Ichung'wa. Na rĩu Kimani wa Ichung'wa angĩhĩtia nengerwo rĩ, andũ a Gĩkũyũ nĩ megũcoka irebe-inĩ. Na matingĩenda kũigua atĩrĩrĩ mwena wa thirikari nĩ macoka irebe-inĩ, amu kwĩna marakara number one. Na hĩndĩ ĩyo kũngĩthiĩ ũguo rĩ, Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, will flex his political muscle. No ende kuonia thirikari ĩno rũkũngũ kana kĩama kĩa UDA. Ũguo matingĩenda ũhoro ũcio. Kimani wa Ichung'wa nĩ arĩ gakũrio nĩ ũrenda gĩtĩ gĩkĩ, oigire atĩa? Oigire atĩrĩrĩ, mheshimiwa wa kũrĩa Kikuyu, niĩ ndĩmũhe wĩra nĩ andũ a Kikuyu wa kũmatongoria, ũguo ndirĩ wĩra ũngĩ ndĩretha. Koguo Kimani wa Ichung'wa nĩ kũgwetwo aragwetwo, no ti wĩra ũyũ areka atĩa arenda. Arenda. Gĩtũmi gĩa kerĩ, upset regional balance in a crucial national security organ. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno, gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno, na no nginya ũmenye ũhoro ũcio wa regional balancing rĩ, nĩkũ gũtarĩ na kĩndũ ta rĩu Kiambu ũrĩ minister. Ĩĩ, ni mũkĩrĩ na ngirigaca na ngaĩti. Haya, rĩu rĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, Nyĩrĩ county rĩ, nĩgetha makene rĩ na mone me thirikari-inĩ ĩno ndĩna matinaikio nja thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo rĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrekĩrwo kambĩni nĩ andũ kuma Nyĩrĩ, kuoneke kana no kĩneanwo kuo. Na nĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kamau, mũndũ ũrĩa ũngĩheo gĩtĩ gĩkĩ nĩ oĩkaine na anaruta wĩra na nĩ oĩ kũruta wĩra na nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro na ndarabatara gwĩkwo gĩthurano, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega. Ona mũthuri ũretwo Kĩhara wa Njaũ arauga nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Rigathĩ wa Gachagua umĩte kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ areheririo arĩ ta deputy president, it is only fair, it is only fair for the president to reward the county with a cabinet post, amacokerie guoko na njĩra ya kũmahe gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu kĩu. Na mũndũ ũrĩa mwega kũringana na Kĩhara wa Njaũ rĩ, ũrĩa ũbatiĩ kũneo gĩtĩ gĩkĩ na gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkwo rĩ, na ena experience ya ũtongoria rĩ, na mĩaka yake no ta ya kĩndĩ kĩrĩ, nĩ Kanini Kega. Nĩ handĩke haha. Ĩĩ, tiguo handĩkĩtwo, no nĩ ndĩraiguĩte handũ na ndikuga nĩ ũranjĩrire gũkĩgwetwo ũrĩa warĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya COVID. Mũtahi wa Kagwe. Kagwe. Onake ndĩraiguire handũ ndĩrarĩ, indikuga nĩ ha rĩtwa rĩake rĩagwetwo. Ona rĩngĩ ndĩrakwĩra ndaiguire rĩagwetwo nĩ ũrĩa PS thaa ici wa hinya mahinya tũhũthagĩra, ũgwĩtwo Alex Haya. wa Toto. Rĩu rĩ, president akagĩa na thĩna ũngĩ. Wona anengera Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, na rĩu haha nĩ ndanji gũtaũkwo tũmaũndũ thĩinĩ wa National Security. Security Council ĩgũkorwo na Agĩkũyũ aingĩ. As the same community, tondũ nĩkĩ mũnene wa borithi rĩ, Inspector General rĩ, Douglas Kanja nĩ Mũgĩkũyũ. Haya, ũcoke wongerere mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Munene wa jeshi rĩ, ndũĩ, reke twarie ma. Ĩ, munene wa jeshi etagwo Charles Kaharĩri. Nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ wa nyũmba ya nene. Haya, hena ũngĩ. Kanjũ ĩno ĩkoragwo na president we mwenyewe, ĩkoragwo na deputy president. Ĩkĩra kĩndĩ kĩnĩ witũ. Kanjuge koguo ĩkoragwo na president, deputy. Ĩna Soipan Tuya wa defense, ĩna Musalia Mudavadi wa foreign affairs, ĩna attorney general Oduor Dorcas, ĩna munene wa majeshi Charles Kaharĩri. Etagwo atĩa military? Ĩna munene wa intelligence Nurudin Haji, na ĩna munene wa thigari mũrata wakwa Douglas Kanja. Rĩu rĩ, already hena andũ atatũ One, maumĩte Mount Kenya region. Two, ati aingĩ. Rĩu president akakorwo atĩ he is keen to give the slot to a different region. Akona gĩtĩ gĩkĩ rĩ, tondũ rĩu hekĩrwo Mũgĩkũyũ rĩ, megũtuĩka ana no tuona nĩ igana. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yeah. Ũguo Half. nuthu ĩgũkorwo nĩ Gĩkũyũ. From the same region. Yeah. Koguo ũndũ ũcio ũkakorwo nĩ ũrathumbũra president. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũramũthumbũra rĩ, nĩ Raila Odinga, tondũ Raila etereire ũũ. He kĩndũ erĩirwo. Etereire ũũ gĩtĩ kĩu aneo. Kĩnengerwo mũndũ wake. Naona wĩ president nĩ ũgũthumbũka meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrathumbũra president rĩ, nĩ andũ a Aden Duale. Andũ a Aden Duale nao marauga atĩrĩrĩ, ena experience nene mũno tondũ nĩwe ũrarĩ kwa defense, na tondũ nĩ mũrata wa president, nĩ matwaranaga wega rĩ, anengerwo. Twĩ hamwe? Haya, hena ũngĩ ũragwetwo, ũrĩa warĩ mũnene wa thigari, mũnini wa mũnene wa thigari, Nurudin Gabo. Gabo no mwamuona Gabo. Ĩ, ndamũririkana. Ithuĩ tũtongoretie jeshi borithi ya mekũrĩa Haiti. Ĩĩ, onake nĩ aratuĩka no acoke anengerwo wĩra ũrĩkũ. Haya, nĩ kũragwetwo George Natembea, gavana wa Trans Nzoia, kũrekwo kambĩini ĩ ya gwetha gĩtĩ gĩkĩ. Na nĩ kĩnene gũkĩra ũrĩa tũreciragia. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩnene mũno, nĩ by the way. kĩnene, nĩ kĩnene. Interior, ii interior nĩ gĩtĩ kĩnene. Haya, nona no gwatuĩka Natembea rĩ, nĩ arumagia thirikari. Ĩ, ndũngĩrehe mũndũ wa kũrumia hau. Na akĩrehire Raila. Aya, then nĩ kũragwetwo ũrĩa warĩ minority leader, nĩ aragwetwo. Junet Mohamed. Na ũrĩa warĩ mũnene wa thigari Joseph Boynet, na no kũragwetwo Dr. Omoro. Nanyita? Koguo hena andũ aingĩ mũno maragwetwo, no nĩ tuona maũndũ marĩa mararorwo kana marĩa president no nginya acũthie. Rĩu campaign ĩno ĩrekwo nĩ individuals and communities, mũndũ kĩũmbe na rũrĩrĩ rwao. Ũgakora he andũ macokanĩrĩra a rũgongo rũna, nĩ mathiĩ kuona ng'ania wa ng'ania nĩgetha maheo gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior. Kimani Ichung'wa araiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndathikĩrĩria ciugo ciake, kĩrĩa kĩngĩtũma arege gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ tondũ we ndareheragia Gachagua nĩgetha aneo igwe. "You saw how I led the impeachment process in parliament, and I want to thank all the MPs because they all worked with us. I did not do that work to get any position, and I have no interest in a ministerial position." Arauga ndarĩ na bata na kũheo gĩtĩ na Ndakoneke ta araiga Gachagua atĩ nĩgetha aheo nĩgetha gĩtĩ. aheo gĩtĩ. No kũratuĩka nĩ guoya menaguo, tondũ kũngĩkwo by election, Rigathĩ wa Gachagua kũrarama ta mũrũthi, na thirikari ndĩngĩenda kuona handũ egũka egũcoka na mũrurumo kĩũteti. Koguo nĩ guoya maretigĩra wa angĩneo rĩ, gũtuĩka nĩ gũkũgĩa by election Kikuyu rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? No tareke njũrie atĩrĩrĩ, Kamau, gĩtĩ gĩkĩ korwo nĩwe wĩ president, ithe toheire mũndũ ũra trust? The first of all, it's trust. Who can you trust? Tondũ nĩ gĩtĩ kĩa ũmenye coordination, nĩ national interior and coordination of all government projects. Wa mbere, ona tiga nĩ ũrĩa president nyonaga hihi te mwegega rĩ, ĩ agakorwo atĩ nĩ araneana gĩtĩ gĩkĩ nja wa rũrĩrĩ rwake rĩ, ma president ana hau kabere maneaga andũ a rũrĩrĩ rwao. Mũndũ aramenya either PS kana CS. Ũngĩrora hĩndĩ ya mzee Jomo Kenyatta, ũrĩa watũrĩte wabici ĩno etagwo Tigethi. Hĩndĩ ya mzee Jomo Kenyatta, no watũrĩte wabici ĩno ya interior? Koinange. Yes. Ĩni. Ĩni. Haya, hĩndĩ ya Moi? Moi, gĩtĩ kĩu gĩa interior gĩatũrĩte na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gĩtagwo interior, gĩtagwo atĩa? Ĩtagwo home affairs. Etagwo rĩrĩ, waziri wa usalama wa ndani. Ĩtagwo atĩa? He ũndũ gĩtagwo. Nĩ home affairs. Home affairs. Kĩarĩ kĩa what? Kwa gũtũraga andũ ta Sunkuri, yani mũndũ aneaga andũ woka hĩndĩ ya Mũndũ Kĩba- ũra trust, mũndũ ũĩ. Woka hĩndĩ ya Kĩbaki akĩamba akĩnengera Chris Mũrũngarũ. Anga ona Uhuru nĩwe wanjiri kũnengera andũ okabi. Okabi. Tondũ kwani nĩ Kaiseri. Na Saitoti eh. Yeah. Otherwise gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ũneaga ũneaga kĩ? Mũndũ ũĩ na mũndũ ra trust. Tondũ thirikari nĩ mbeca na mĩcinga. Mũndũ Na wa mbeca mbeca thirikari, na thirikari ndĩthũkũmaga. Mũndũ Nĩ wa gwĩtia. Yeah. Wĩ president rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mbia na mũndũ ũrĩa wĩna mĩcinga. Acio nĩo andũ aku. Tondũ ĩyo nĩyo thirikari. Thirikari nĩ mbeca na mĩcinga. Hatũthi page 6 kũhĩtũkĩire. Rĩu nĩ wakĩigua, rĩu korwo nĩ niĩ ũkũnjũragia rĩu niĩ. Rĩu korwo nĩ niĩ rĩ, tuge ta rĩu nĩ niĩ president rĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior kĩngĩrĩ na kĩũnyũ wa magumu. Kana ku, kana kwa kana ma, ma, kana president yaingĩrithio ige Dr. Paul Kifico, chukua hii kitu. You know, no nĩ kũratika atĩrĩrĩ ate he ũndũ kwendaga Aca ĩhĩrĩkia. Tondũ rĩrĩ nĩ ta kĩramũgia bata nĩ hatigakorwo na noigua hatigakorwo na mũndũ ũreka atĩrĩrĩ, mũndũ ũraforce gĩthurano kĩa by election, mũndũ ũra mũndũ no nĩguo nĩ haroka gĩkũyũ ona kĩnyũ No tiga nĩ tũciaca tũingĩ rĩ, tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ rĩ, gĩtĩ nĩ kĩneo mũndũ wa Nyĩrĩ. Ĩtweheretie rĩu maũndũ maya mangĩ anga ngĩkũ nĩ kĩingĩ hau anga kĩ. President gũgĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Ndangĩtwarwo. Angĩtwarwo hau ndangĩthitwo. Nengera kanini kega kana mũtahi wa kagwe. Na mũno ti ũguo ndoiga. Na mwĩkĩre TikTok. Kanini kega kana mũtahi wa kagwe. Ũmwe wao nĩ anengerwo interior. Tũthiĩ mbere andũ a Nyĩrĩ narĩ mahurwo maithori. Back Page page. 6, page 6 Oh, page hanini. 6, okay. Timu ya na reke ngwĩre we mbeca iria citĩtwo haha nĩ nyingĩ mũno. Kũ? President no nyamũ ĩno ya Raila Odinga. Ũmũthĩ timu yake rĩu nĩ ĩrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Addis Ababa. Gwĩka atĩa? Gwĩka strategy. Ai campaign. Ĩna timu ĩno ĩna andũ kadhaa, ĩna andũ ta rĩrĩ. Kwĩna North African Diplomatic Strategy Team ĩrĩa ĩtongorio nĩ Makumi Mwagiru, Makumi Mwagiru, Dr. Hassan Hanenje, Ambassador Boas Mbaya, Mahamud Jama, Herman Manyora. Nayo Southern ĩreganĩtio maita merĩ timu yake ya gwĩka campaign. Southern team ĩkorwo na Mr. Ambassador Antonio Kara, Ambassador Catherine Mwangi, Professor Ochieng na Professor Karuti Kanyiga na Dismas Mokua. Atĩrĩ Njoroge. Nayo ya Eastern kwĩna timu inya cigũkorwo igĩkĩra Raila campaign, na rĩu aranjia kũmĩa imwe irambĩrĩria kũrĩa ũmũthĩ nĩguo ekũlaunchĩrwo kũrĩa Addis Ababa, nĩguo ekũlaunch campaign yake. Menya gĩthurano gĩa February. Haya, timu ya Eastern ĩgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ambassador Mwita Muvuri, Ambassador Salim Salim, Professor Noah Midamba, Dr. Janet Kiguru, Colonel retired Godfrey Gitonga na Dr. Sylvia Wakena. Nayo ya Western ina no ũndangĩriga no mũririkane Lieutenant General retired Lazaro Sumbeyo. No mũririkane Na maũndũ ma Sudan, kũrehe thayũ kũrĩa Sudan. Hena Alexander Muteshi Imbezi, Brigadier General retired Wilson Boynet. Haya, ali brigadier. Ũyũ arĩ mũnene wa intelligence. Ambassador Tom Amolo, Dr. Kito Sabala na na hena Central na Ambassador Ali Guyo, George Masafu, Ambassador John Mwangemi, Dr. Josephine Ojiambo, Peter Kirui na Wilfred Naisongo Muliro. Acio nĩo mekorwo magĩtongoria ya campaign ya Raila Odinga. Aya, tũthi karatathi ka mũico nĩ ũndũ wa mathaa, nĩndamenya wĩna ageni ũmũthĩ. Masenators nĩ mokĩte na mũbango mwega mũno wa kũgitĩra MCAs. MCAs arĩa mũtwĩroragĩra, good morning, na maũndũ manyu nĩ mararorwo nĩ mbunge ya Senate. Nĩguo. Nĩ mũrũĩte na kĩrĩro kĩanyu nĩ kĩiguĩtwo nĩ Deputy Speaker wa Senate Kathuri Mũrũngi, mũndũ wĩ namba yake no ahe ndĩmwĩta gũkũ. Nĩ egũka na watho ũretwo the County Public Finance Law, ũrĩa Njoroge ũkũgitĩra MCA kumana na atĩ no aturĩirie gavana maru nĩgetha aheo mbeca cia gũkũria wodi yake. Wona watho ũyũ woka Njoroge rĩ, nĩguo gũthondekwo kĩgĩna kĩretwo County Assembly Fund. Na kĩgĩna kĩu kĩrĩramatagwo nĩ clerk of the assembly, nĩwe ũrĩkoragwo administrator. Kwoguo we wĩ MCA, mbeca cia gũkũria wodi yaku ũrĩneagwo nĩ clerk of the assembly, karani wa mbunge. Yes. Mbeca cia oversight ũrĩneagwo nĩ karani wa mbunge. Ndũrĩthiaga gũikara thĩ ha gavana ũmwetereire. One. Tondũ MCAs nĩ monetio ruo nĩ magavana mamwe ti othe. Kwanja rĩu ũmenye wathiĩ angorwo gavana nĩũrarumia gavana, maendeleo gwaku ndũkamona. Gwaku gũtikarehwo njui, gũtikarehwo kĩrĩa indo icio. Haya, magacoka ĩ MC ahũrĩrwo thimũ nĩ gavana no ũthire ũkuĩte bakũri, begging with a bowl. Tondu waga ũguo, waga gũkaĩra nguga atĩa, waga gũturĩria gavana maru, literally speaking, waga kũgoca gavana, ndũrĩ kĩndũ ũkaneo. Na nĩũĩ MCA nĩ abataraga mbeca cia oversight. Ta rĩu tuoe example ya Karanja wa Mariamu, my brother wa harĩa Naivasha East. Nĩgetha ahiũke Naivasha East ĩyo yothe kũrora nĩkĩ kũrekwo rĩ, na ũmenye to kũu nĩ ekũbatara gũthiĩ nginya Kirisoi rĩ, Karanja nĩ egũbatara gũthiĩ nginya Rongai rĩ, githĩ ngari ndĩranyua maguta? Ĩ tũnyihĩtie maũndũ mothe, nĩ egwĩkĩra ngari maguta mbeca ciake? Aca. Agĩrĩirwo gwĩkĩrwo nĩ county. No rĩu rĩ, nĩ ũkorwo na mbeca cia county nĩ gavana. Angĩkorwo mũtiraiguana na ũcio gavana Njoroge, mama ndũkoima hau, ũgũtũra ũrũraga hau. Rĩu MC arĩa magunĩkaga nĩ arĩa mainaga nyĩmbo cia gavana, nĩ arĩa mamũkagĩria ũrĩa gavana arenda. No rĩu watho nĩ ũgũka na nĩ megũteithĩka mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa MC ekũ oversight, nĩho onawe mwananchi ũgũkorwo ũgĩteithĩkĩra. Ũhoro ũyũ nĩ ũsupportĩtwo mũno nĩ gavana, nĩ senator wa Machakos Agnes Kavindu. Ikiwa wa Mboci nĩ ũkũhe namba cia senator Kavindu, ndĩronire we karũgano rwega mũno rũmũkoniĩ. Araugire ũcio nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria mũno gũkũria matũũra maitũ Njoroge. Eni, tondu this means that if the MCA do not act on the whims of the governor, then the assembly's operations may be hampered for lack of resources. Tondu eni kaingĩ ũrakora kũndũ kũrĩa MCA matahotanaga na governor, gũtirĩ kanyamũ kangĩtwarwo kuo, no rĩu mbeca ciagĩrwo igatwarwo gwĩ clerk of the National Assembly. No menye clerk nĩ mwega tondũ akoragwo e PNP. PNP nĩ kuga atĩrĩrĩ, MCA akainũka, governor akainũka, matige clerk ha. Matige karani hau nĩ permanent and pensionable. Rĩu gwatuĩkire atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ magavana mamwe mahanire tũkai. Haiya, kwĩ gavana makoragwo mahana Ngai Kenya. Njoroge, he wabici ya gavana ũtangĩingĩra na iratũ. Na nĩ ambunge matiheagwo mbia nĩ president, koguo nayo kĩrĩa county assembly ndĩagĩrĩire kũnengera kĩ. Yes. Koguo MCA rĩu nĩ mũgũkorwo na kĩgĩna kĩrĩroragwo nĩ karani wa mbunge yanyu. Kũu nĩkuo mũrĩthiaga mũkaheo mbia cia oversight na cia gũkũria wodi cianyu, nĩgetha mũtige kũhinyĩrĩrio nĩ magovernors. Kwĩ magavana mahanire tarĩ Ngai tũkaituokire Kenya. Governor niĩ ndakĩonire wabici ya gavana, ndikuga nũ, ndũngĩingĩra kuo na iratũ, ũrute iratũ na thogithi, ũcoke ũrute mũcibi na ũrute thaa, na akorwo na mĩwani ũrute, na akorwo na mabete ũrute. Gavana ũmwe niĩ ndikuga nũ, wabici yake ndũngĩingĩra hakuhĩ ũingĩre wĩ njaga na We nĩ warutire kĩrutati. rĩu? Eh? We nĩ warutire? Aca, ndamũria karĩ ũkinya, karĩ kwa Ngai. Karĩ kwa Ngai ngũkĩte. Aya, nĩ ndatarĩrio Kamau, nĩ tũikĩrie nĩgetha rĩrĩ, no tanaikiria, reke ngwĩre ndatũmĩrwo ũrĩa kũrathiĩ. Nona ũguo mũndũ arona gĩthurano gĩgĩtarwo, nona ũguo ũrona gĩgĩtarwo ũkona marendi maingĩ. Nderwo atĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩa Macharia wa kũrĩa Limuru, no mwĩte ona Mbũgua. Morning Njoroge and Kamau, Red States report, nona kĩndũ kĩu kĩa red kĩingĩ kĩ hau, results first compared to blue states. Nĩ hĩndĩ ya comparison. All factors constant, it puts Donald Trump at 219 and Kamala Harris at 225. 219 and 225. Oh, koguo ũrĩa Kamala mbere. It is the battleground states that will determine the winner. Okay. Kamara mbere. Haya. Ndatarĩrio wega, ĩ. Nĩguo, thank you. He kaũndũ kangĩ kwendaga kũgweta ke ngathĩti-inĩ ĩno gatũkoniĩ mũno makĩria, ti kuga macio matitũkoniĩ, no gaka ndĩrona nĩ karatũhutia tondũ nĩ ka marĩhi maya ma thibitarĩ kũrĩa rĩtwa atĩrĩrĩ, na ndiũĩ nĩ ũrataranĩte ũguo, atĩ angĩkorwo ndũrĩ mwandĩke we wa Jua Kali rĩ, ta wa Monica wa Kariobangi rĩ, nĩgetha ũheo ũtungata wa SHIF rĩ, no wambire kũrĩha mbeca ciothe kamanjĩka cia mwaka mũgima. Rĩu ngwĩciria thirikari nĩ ĩronire ũcio nĩ ũrimũ. Ĩraigire waigua nĩ ũkwenda kũruta ũtarĩ mwandĩke mũcara rĩ, nĩ wendi waku. Number 2, ũrutage tũnini tũnini na ũkarigitwo, tondũ maraugĩte wambe ũrute kĩmanjĩka, Njoroge, kĩa mwaka mũgima, tatara ũgĩtio 300 times 12 nĩ 3,600, ti rĩngĩ mangĩona. Na mũthenya ũthũkũmaga 500, wambe ũneane ciĩ hamwe kamanjĩka nĩgetha ũheo kandi ya SHIF. Ndiũĩ nĩ ũrokĩte na mataro ma mũthemba ũcio. Rĩu nĩ mareheririe ũrĩhage o kahora kahora na ũenjoy kandi ĩno ya SHIF. He kaũndũ thirikari ĩtara understand haha, na ndiramenya ona nĩ nĩkĩ matararora, makona atĩrĩrĩ, tũtingĩrwara ithuothe. at the same day na tũraruta mbia o mweri o mweri. One. So nĩ tũiganĩte, twathiĩ arĩa mararengwo mathiĩ makĩrĩhagĩra arĩa angĩ. Makĩrĩhagĩra arĩa. Tũtingĩrwara, nĩ ta ũrĩa twĩkĩraga ngari insurance. Ngari wekĩra insurance rĩ, Ciothe ta rĩu itirĩ yakwa niĩ ona no mũtino, hoe ndũre njĩkĩraga insurance na ndikanagĩe accident na ndikanathũke gĩcicio. Nĩguo. Ona no hoe Ngai ndũre nengagwo mbeca cia SHA na ndikanarware kana mũndũ wakwa arware. Rĩu ũhoro wa kuga atĩ mũndũ ambe arĩhe mbere, ũcio nĩ ũreheririo. Tũkũrĩha kahora kahora na tũkenerere ũtungata wothe wa SHIF. Taigua, for informal workers acio wagweta, SHA contribution will be tied to active payments rather than automatic deductions. This means that the requirement for them to pay SHIF will start after one has been registered. Nĩguo, na matigakorwo nĩ kanua rĩu, tũrenda kuona maandĩko. Nĩ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ transition ya kuma NHIF gũthiĩ SHIF ĩna thĩna mũingĩ mũno. Thank you. Reke tũkinyie ngathĩti wa Daily Nation hau, wandĩkagwo nĩ Simon Shiori. Good morning. Tũgĩcokereria tũkĩigua The Standard ĩroiga atĩa, o ũgĩtũhutagĩria ciarĩ cia Amerika. Ĩ, Amerika no tũraikia ritho kũu, mũndũ ũkũhota gũtũtarĩria kaũndũ hihi tũngĩhota kuona no aikare agĩtwĩraga, makĩria inyuĩ mwĩ mwena ũcio wa US, no mũikare mũgĩtwĩraga kaũndũ mũrona kegiĩ ũhoro wa gĩthurano kĩu hihi tũtarahota kwĩra tondũ na ithuĩ twĩ mĩtambo-inĩ. No kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra, nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, Ken Tamsa njĩra nĩ arakwĩrorera mũno na nĩ akena nĩ ũrĩa wamũramũra. Janet nĩ akena na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mbũgũ wa Imara Studios. Nĩguo, na nĩ ndĩrakĩrona kũrĩa gwa TikTok twĩ live. Twĩ live TikTok. Ĩĩ, koguo andũ a TikTok, by the way, mwandĩke, mwandĩka message nĩ igũtũkinyĩra mwena ũcio wa TikTok. Kasongo. Ye. Bona beo. Bobali nangae. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ĩ, reke guoko gwaku kũndware, amu ũngwete guoko ndingĩnyenyeka, na tondũ Ngai nĩ atuoneire wariĩ, Archbishop Peter Gatimu, the General Overseer, Apostolic Faith Church Kenya, nĩ aratũria na gĩtĩo na gatũnyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa Covenant Giving nĩguo kũrĩkia thũgũrĩ wa kanitha witũ ũrĩa mũnene mũno wa 10,000 seater capacity ũrĩa ũrĩ kũrĩa Kangundo Road, Komarok Junction, mũthenya wa Kiumia mweri 10 11 mwaka ũtũrĩ, kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũkai twakĩre Jehova kĩgongona gĩtheru nake atũranie na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na Archbishop Gatimu kũgerera namba yake ya thimũ nĩyo 0722 36 42 80. Extraordinary Car Wash Ruiru Kamakis nĩ car wash ya kĩrĩu na tũkũheaga executive treatment we hamwe na ngari yaku. Extraordinary Car Wash tũkũheaga ũtungata ta exterior wash, vacuum, interior detailing, underwash na buffing tũkĩhũthĩra teknolojĩ ya kĩrĩu. Oho Extraordinary Car Wash nĩ tũrĩ na workstation ciĩna free wifi ya gũkũhotithia kũruta wĩra waku o wetereire ngari yaku ĩthere. Ningĩ twĩna cafeteria, kĩnyũthi, chemist na nyũmba cia mĩcemanio cia andũ 30 gũthiĩ na igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Tũkoragwo Ruiru Kamakis thutha wa Scarlet Lounge. Thimũ nĩ 0727 941734. Extraordinary Car Wash Ruiru for extraordinary treatment. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% 50% hau hau. Twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Yes, Njoroge. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Nĩtũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ken Tams wĩ kũrĩa thĩkaga ithĩka mũno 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 mũno, na mũndũ haha ndona aranjĩra Kamau andũ aingĩ nĩ mathikagĩrĩria, nĩ mararũmĩrĩra gĩthurano. Mbere gĩthurano gĩkĩ kĩa Amerika rĩ, ona Kamau Aranet nĩ ararũmĩrĩra. Mũndũ ũngĩ ũrarũmĩrĩra nginya gĩthurano gĩkĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Norman wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũnanda. Nĩguo. Harrison Maina rĩ, aranjĩra checking on the vote counts, tuko sawa even at ame Kayu Primary. Kayu Primary nĩ gwĩtagwo Kayu Primary. Kayu Primary nĩ harĩa ta njĩra by the hau hetagwo atĩ hau Kayu Primary School, harĩa wakinya rĩrĩ, nona njĩra ya gũthiĩ Rwathia. Njĩra ya gũthiĩ Rwathia rĩ, heka junction mũndũ ambataga kambata gabara handũ igũrũ gacoka gatonya na hau ũguo. Kũu Kayu Primary rĩ, gwĩtagwo atĩa by the ta njĩra gwĩtagwo atĩa kũu, na jeshi ya T-Falls Foundation nĩ kweri ĩkĩenja kĩoro. Nĩ maraka kĩoro cia thukuru cio. Atĩrĩrĩ, nĩ Rwathiai mangĩambambata nĩ megũkora kũndũ kwarĩ marima hĩndĩ ya wĩyathi, maiganagĩra ihe 7,000. Mau ti maru barabara ya Mau Mau ĩgerete. Nĩkuo barabara kũu kũraigua kwageragwo nĩ andũ a Mau Mau rĩ, nĩkuo barabara ya Mau Mau ĩragera. Nĩkuo twehithaga hĩndĩ ya mũthũngũ marima-inĩ macio. Ndĩrenda kũnjĩra nĩwe ũroinaga rwĩmbo rũrĩa ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no rĩu nĩ tofauti. Rũrĩa rũinĩte ũhoro ũcio rĩ, rwĩtagwo Hũrĩra Tindo rwa Joseph Kamaru. Augaga Kangema. Nĩ kwarĩ mũthũngũ. Nĩho ndaririkana nĩ kwarĩ mũthũngũ. Rũgongo rwa Rwathia maiganagĩra ihe 7,000. Kwarĩ mũthũngũ wetagwo Waitina. Warengaga ngui mĩting'oe. No rĩtwa rĩake rĩtiarĩ, etagwo Whitney. Whitney. Rĩu mũgĩkũyũ rĩ, ndahota kuga Whitney. Akĩmwĩta Wario. Sawa, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Abductions, interior CS, police on the spot. Borithi no maramũrĩkwo mũno mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwĩna andũ matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. No ũririkane kwĩ nginya ciana ciakuire, no ũririkane kwĩ ciana ciambire gũkua hĩndĩ ya Gen Z, na gũgĩcoka gũtuĩka ningĩ kwĩ andũ macarĩtio makaga. Yani mũndũ anyoka akahurio na arahuragio nĩ imũndũ ona ũtaramenya. Nona imũndũ. Imũndũ ũtaramenya. Imũndũ ũtoĩ. Imũndũ ciĩna mamaski, imũndũ ciĩna makari matarĩ na namba. Tondũ akorwo nĩ andũ mena namba tũngĩrameta borithi. Ĩtiguo? Nĩguo. Korwo nĩ ngari ya borithi kana nĩ andũ mena uniform ya borithi, tuge nĩ andũ a borithi. No ici nĩ imũndũ itoĩka? Itoĩkaine. Haya, tũrĩ o live TikTok. Haya, rĩu rĩ, ũthuthuria ũcio no ũragĩthiĩ na mbere, na arĩa makĩrĩ na mahĩtia nĩ megwĩtacũkĩrio. No he kĩũria ngathĩti ĩno ĩroria haha front page kĩgiĩ Kamala Harris na Donald Trump, no ũgũcinda gĩthurano gĩkĩ gĩa kũrĩa bũrũri wa Amerika. Gũkinyĩria rĩu sources za duru za kuaminika ciroiga atĩa? Ciraiga atĩ ũguo ndakwĩra atĩ ĩyo ndamba kũheo ya mũico atĩ tũtikambe kũrora atĩ marendi mau, twĩcirie atĩ marendi mau nĩ kuga atĩ nĩ Trump ũtongoretie. Ũcio mũthuri ũyũ wĩtagwo Mĩanda ndona ta aramenya ũrĩa arauga, wĩtagwo Mbũgũ wa kuma Limuru rĩ, anjĩra arona we kũringana na harĩa hakinyĩte tũtathiĩte swing states rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamala no acinde kũringana nake. Iria ndatũmĩrwo ica ikuhĩ mũno rĩ, iria cioka ica ikuhĩ mũno, reke nyambe ndore kana ciatũmwo nĩ mũndũ credible. Kweli. Gakorwo kana nĩ mũndũ kũringana na The Associated Press. The Associated Press thaa ĩmwe ĩtigĩtie Donald Trump auma na 210 na Harris auma na 112. Ĩyo nĩyo ngũkwĩrĩte yuma ya tene biũ. Koguo rĩu nĩ ĩcenjetie biũ rĩu. Okay. O ũrĩa ũrĩcinda Njoroge rĩ, at least gũkũ nĩ kũraihu na ithuĩ nĩ Amerika. Korwo nĩ gũkũ thaa ici nĩ ndi ũrĩa tũngĩroiga. Ta rĩu electoral votes icio ngũkwĩraga rĩ, ta rĩu ngĩrora county, state ĩrĩa ĩkoragwo na electoral votes nyingĩ rĩ, ĩtagwo California. Na California nĩ nene mũno na ĩ andũ aingĩ mũno, ĩkoragwo na electoral college votes 55. Nĩguo. No nĩ gũkĩrĩ ikĩrĩ na tũnini mũno nginya ithatũ. Nĩyo ĩ tũnini mũno. Na nĩ gũkĩrĩ ingĩ ciĩna 27 ta Florida, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩna kĩndũ ta Ohio, Oklahoma ĩna 20, na Texas ĩna 34, New York ĩna 20, ĩna New York, kwĩna New Jersey. Nĩ tũkĩraga mwĩroreri ũrĩa irathiĩ na mbere, no reke twambe tũthiĩ na Tũcoke mbere na gũkũ page 6. tũke loko. Ĩĩ, tũcoke Kenya page 6. Akenya marauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa marenda nĩ ũrũmwe na matirenda atongoria a kĩũteti marehe kana macocere njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ. Akenya kũrĩa mĩtambo-inĩ ya X, aingĩ ao marauga Kenya nĩ itũ ithuothe. Bũrũri ũyũ nĩ wa kabira ciothe iria cikaraga kuo. Wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ Mũjaruo, wĩ Mũikamba, wĩ Mijikenda, wĩ Mũkarenjini, wĩ Mũkabi, bũrũri-inĩ witũ ithuo ithuothe. We mũtongoria, rĩrĩa ũkwaria, menyerera ndũgacũgĩre ngũĩ. Nĩguo. Nĩguo ngathĩti ĩratwĩra, kana nĩguo Akenya maroigire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kanitha. Kanitha gĩte rĩu no camba ĩ atongoria a kanitha. Ĩĩ, kuma Bishofu Teresia Wairimu aria magĩte na ũrũme ĩ gwĩcianga metereire nũ ũngĩthogotha mbere. Rĩu marera thirikari ĩno maũndũ marĩa inyuĩ mũreka ti mega, nĩ maũndũ ma kũritũhĩria andũ ũtũũro, ta ũhoro ũyũ wa igoti. Ĩĩ, nĩ maramĩra ũhoro wa igoti, Njoroge, na ũhoro wa thibitarĩ. Nĩ marakirĩte mũno kanitha. Yeni. No kuma Teresia Wairimu aria, kanitha rĩu ĩũkĩte ĩ ĩrerire thirikari ũhoro wa igoti, punguza ũhoro wa thibitarĩ na ũhoro wa wĩitangi. Na nĩ tuona thirikari nĩ yamba yagwagwa haha hengie mũtabango wa SHA, na nĩ authority nayo rĩu chief makaiga atĩ mũndũ ũtarĩ mwandĩke wĩra mũcara rĩ, to nginya arĩhe mbia, atĩ ambe arĩhe mwaka mũgima nĩgetha anjĩrĩrie gũteithio. Koguo nona hau nĩ magwagwa. Haya, Teresia Wairimu nĩwe wambĩrĩria ũhoro ũcio wa kwĩra thirikari ũrĩa kũrĩ. Page 7. Page 7, Deputy President Kithure Kindiki ena wĩra mũritũ mũno. Kindiki Kithure, kana nĩ Kithure Kindiki? Kithure Kindiki ena wĩra mũritũ mũno wa kũnyitithania ndũrĩrĩ na makĩria aikari a Mount Kenya macokanĩre makorwo marĩ handũ hamwe, tondũ ĩretwo nĩ kĩrĩma. Na rĩtwa rĩrĩ rĩtamũkagwo Kĩndĩkĩ. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki. Ti Kindiki. Ti Kindiki, nĩ Kindiki. Kindiki. Ena wĩra mũritũ wa gũcokanĩrĩria andũ, amu Njoroge rĩu kwĩna east na west gũkũ. Nĩguo ngathĩti ĩratwĩra. Na west nĩkuo mũciĩ kwa Gacagua. Na Gacagua mũtikamũhũthie. Arĩ ona mandacũ, arĩ ona mahinya, arĩ ona uge nena arũmĩrĩri. Tũrerwo haha atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa maikagia maitho haraihu ta mũmbunge wa tene wa Imenti ya gatagatĩ Gĩtobu Imanyara. Thome na Gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ wa Gĩthĩnji. Former Central Imenti MP Gitofu Imanyara offers a different perspective, noting that Kindiki's position could alienate Kikuyu support in favor of a Meru deputy president. They may view him as Ruto's tool to divide the Mount Kenya vote in 2027. Imanyara observes, adding that Ruto may not want a united Mount Kenya. So I don't see Kindiki making much effort towards it. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Kitobu Imanyara ũraiga atĩ ndarona ta mũndũ ũgĩtwo Kindiki angĩ Ruto, mũbango wake grand scheme ndangĩenda Mount Kenya ĩnyitane, na akaiga atĩ na nĩwe kũringana nake atĩ ndarona ta Kindiki ekũruta wĩra mũnene wa kũgeria kũnyitania Mount Kenya cierĩ, East na West. No mũmbunge wa Igembe Central Dan Kiria arauga atĩrĩrĩ, Kindiki is up to the task. No ahote wĩra, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, he's the most level headed leader of our time. Yani mũndũ hakiri ciake nĩ ironeka nĩ horeru, meciria make nĩ mahoreru, na nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa kũhota kũnyitania a Kenya. No kũraituĩka nĩ ambĩirwo political minefield nyingĩ mũno. Kwĩna bomu na nduthũki citegetwo, ategeirwo gũkũ Mount Kenya. Ĩĩ, nĩ ekũmenya ũrĩa kũ-navigate, gwĩtagwo kũ-navigate. He kĩndũ rĩenda gĩake aretwo ena kĩndũ gĩtwo nĩ ekũheo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ pre-existing goodwill. Nĩ aroneka atĩrĩrĩ, ona atarĩ aroka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, ndararĩ na maroro. No menye kamũgĩre ke ngũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũka handũ o rĩrĩa andũ mena meciria moru makwĩgiĩ. Ĩĩ, kwaga goodwill. Ĩ ũhoro ũyũ wa Gen Z. Wa Gen Z. Maandamano kũ ciana icio ũguo ciahũrirwo. Ĩĩ, mauti maroro. Nĩ tuonire ithuĩ Ĩĩ, tukĩrwo twakĩrĩ atĩrĩrĩ haha. kĩrĩa kĩra maroro no kĩu. Haya, ũhoro ũyũ wa abductions, ĩtiwe ararĩ kũu kwa ministry ĩyo. Mauti maroro. No arerwo na pre-existing goodwill. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ egũcemania na Gachagua sympathizers. Gachagua sympathizers. Na nĩ aingĩ mũno. Arĩa marona Gachagua aranyaririrwo tũhũ wa tũhũ. Gachagua nĩ mũkua tũhũ. Arakuire mũrĩ ũtakĩgũa. Haya, mũndũ ũngĩ wĩtagwo political analyst ũretwo Professor Gitile Naituri araiga atĩrĩrĩ, the unity in Mount Kenya is not the central issue. The issue is suggesting that economic challenges that take priority. Koguo kĩndĩ ndũgatinde ũgĩũka na ũhoro wa unity ũkana mathĩna marĩa maragia Agĩkũyũ nĩ marĩkũ mau Ũkana wahota mbia. kũhandũ rĩ, Yeah. andũ matikwenda kũigua kana nĩ maranyitana kana matiranyitana, tondũ nĩ manyitanĩtio nĩ mathĩna marĩa me Mount Kenya. Ũkana mbeca, ũkana projects. One kĩndĩ kĩtwĩre atĩrĩrĩ, kahũa rĩ minimum nĩ mbia cigana, macani rĩ nĩ mbia cigana, kũhũrana na njohi cia ibango ũgwĩka atĩa, barabara ici citũ rĩ cia Uhuru rĩ ũkarĩkia rĩ rĩ na Yeah. projects iria ciarĩ kuo icio warĩkia rĩ, Akenya matikwenda kũmenya umĩte mwena ũrĩkũ. Na nga niĩ no njĩtĩkanie na meciria ma Professor Naituri. Ĩni. Ati suggest that economic challenges should take priority, not unity. Mũgĩkũyũ ndarenda kũigua ũhoro wa unity nĩ kuga atĩ angĩkorwo no mũhũtu mũgĩkũyũ, macani make matinarĩhwo wega, kahũa gake gatinarĩhwo wega, gĩtagwo atĩa, macani, kahũa, iria, priority ya mũgĩkũyũ nĩ gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. By the way, wahũnia mũgĩkũyũ mũhuko aigue atĩ rũcinĩ agĩũkĩra ũguo kana akĩinũka hwainĩ ena kĩndũ mũhuko rĩ, ũhoro wa unity ndarĩ na tiguo No priority. mũthũngũ nĩ augire hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, there is strength in unity. No nĩguo ũrĩa arerwo nĩ ndĩrahũthĩra ciugo cio ũyũ na Nĩguo ndũhĩtĩtie, nĩcio tũrarora. Igwe, Igwe, the problem is not that Kindiki holds the job and Gachagua doesn't. It is the economy. Thĩna witũ nĩ economy, nĩ mbeca nĩ ciringi ĩgambe ciri. Thĩna wa mũgĩkũyũ ndũgũkorwo atĩ tondũ Kindiki nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩa Gachagua. Thĩna wa mũgĩkũyũ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ainũkia mũhuko, nĩkĩ ekĩra mũhuko. Aya, no nake mũgĩkũyũ ũyũ nĩgetha ekĩre kĩndũ mondo rĩ, kĩndũ gĩkĩ egwĩkĩra mondo atĩa matarĩ hamwe gũkĩgĩra kũrĩa kĩrĩ. Ndĩraigua kũratĩra atĩrĩrĩ, if the economy improves, all Kenyans will feel the benefits regardless of location. Rĩu hau nĩ ahĩtia tondũ auga all Kenyans, ũkoragia ũhoro wa Gĩkũyũ. Keki ĩno Ũkũrora nyũmba ĩno itũ. Kamau, keki ĩno ya bũrũri, keki ĩno ya Kenya rĩ, ĩkoragwo ĩ keki nene mũno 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 mũno. Kamau, keki ĩno nĩ iganĩte, tiga nĩ andũ mendaga kũrĩa kĩndũ kĩene rĩ, tũngĩrĩa mũndũ harĩa he hake na tuĩke andũ matarĩ na tamaa, no tũiganie keki ĩno na mũndũ wothe ainũke e mũkenu. No niĩ nyonaga andũ mena unity rĩ, mena ũrũmwe rĩ, niĩ ndikũhũra ũrũmwe, nyonaga andũ mena ũrũmwe ta mangĩhota kũmatha makĩria gũkĩra ũrĩ wika. Ta rĩu rĩ, ndũ ciathanaga ikĩgũa, ta rĩu cikĩũmbũka rĩ, hai cikĩũmbũka, tũhũre ũrũmwe. Aca, ndiga ũhũrwo tondũ nĩ woni wa mũndũ, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire na maũndũ macio. Tondũ Njoroge, kengũre nyũmba itũ tũngĩaga gũkorwo twĩ kĩrĩa tũtikamenya twarĩirwo nĩ ciao. Ũrũmwe, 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 we ũrũmwe nĩ wa bata. There is unity, there is strength in unity. Andũ marĩ hamwe matiana andũ matarĩ hamwe. Andũ marĩ hamwe, andũ manyitaine matihana ta andũ matanyitaine, tondũ ũingĩ ũyũ wa nyũga nĩ ũgakĩaga bata mũtarĩ hamwe. Ũingĩ ũyũ wanyu nĩ ũgakĩaga umithio mũtarĩ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu Mũrang'a ĩngĩrũgamia mũndũ rĩ, Kiambu ĩrũgamie mũndũ rĩ, Nyĩrĩ ĩrũgamie mũndũ rĩ, acinda? Aca. Na twĩna gĩthomo twathomire 1990s hĩndĩ ya Kibaki na Matiba. Ta rĩu tuge Kiambu ĩrũgamie, Mũrang'a ĩrũgamie, Nyĩrĩ ĩrũgamie, ke ngwete icio ithatũ original, no mũcinde? Aca. No mũngĩiguana kũrũgamia ũmwe, ona angĩaga gũcinda nĩ egũtindĩka. No nĩ ũĩ, ta rĩu kũngĩkorwo na andũ atatũ mararũgama rĩ, tũrĩ Agĩkũyũ, tuge twarũgamia andũ atatũ Agĩkũyũ rĩ, of course tũngĩkorwo tũtirĩ na ũkamwene rĩ, no tũhe ũrĩa tũrona nĩwe mwega gũkĩra othe ona tũmwendete. Ĩni, rĩu Ta rĩu Kamau, tũrĩ- no mũrũgame na mũndũ haha, ona mũrĩ Agĩkũyũ inyuĩ rĩ, tuone atĩrĩrĩ, ithuĩ na ũgĩ witũ tuone atĩrĩrĩ, hĩ tũrĩ andũ aya nĩ atatũ, ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ to twĩna ũrũmwe rĩ, tũtiagĩrĩire kũgiria andũ kũrũgama, tondũ kũrũgama mũndũ nĩ kĩhoto Ona gĩake. Reke ngũhiũhie, ngũtware kahenya hanini, ngũrehe gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi rĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Polycarp Igathe wa Kamau, na nĩ Mũgĩkũyũ. Ndaheirwo kura nĩ Agĩkũyũ wao. Agĩkũyũ wao maheire Johnson Sakaja. Ndarĩ rĩtwa rĩngĩ, nĩ wa marĩtwa merĩ. Atur etagwo Arthur. Ndarĩ rĩngĩ. Ndiĩ rĩngĩ, ndĩmũĩ Johnson Arthur Haya. Sakaja. Ĩtiguo mũkĩona atĩrĩrĩ, we wĩ witũ, ũraria rũthiomi rwitũ, nĩ tũiguĩte wĩra waku kũrĩa wanaruta kwa kambuni nene nene. Ngumo yaku nĩ tũmĩũĩ no tũtigũgũthura o wĩ ona wĩ witũ tũrĩ hamwe ũguo ĩ tũgũthura ũyũ ũtarĩ. That's what I'm saying, nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ. Haya, rĩu ũyũ mwathuri ũtarĩ wanyu rĩ, mwĩyũrie ciũria. Ndũĩ Kamau, gũtirĩ hĩndĩ ũruaga gĩthurano no to ũhiki. Mũndũ akoragwo ahikĩte nĩgetha amenye kwĩhikagwo atĩa. Ndũkoragwo ũthurĩtwo nĩgetha ũmenye ũgũtungatĩra atĩa. No ũmenye Njoroge, no mũmenye mũndũ mwega. Aca. No mũmenye. Andũ othe mokaga makaria wega, Kamau, makĩhoya kura. Reke ngwĩre, ndũngĩrigwo ona mũragĩtarwo mũrakĩrwo nĩ arĩa mamoĩ. No whichever the case nĩ kũngambwo, tondũ kwĩ amwe maneagwo ũtongoria magacenjia. No ũkorwo mũndũ mũru atuĩke mwega, na no ũkorwo mũndũ mwega atuĩke mũru. Ta rũgama page. Rĩu rĩ, mũkĩkorwo na ũrũmwe andũ aitũ ĩ. Ĩ. Ĩ tondũ kamũingĩ rĩ koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na economy ĩno ĩrerwo nĩyo ndĩrĩ ĩrĩa ĩngĩoyanĩrwo nĩ mũingĩ. Honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, Kamau, nĩ irerwo atĩrĩrĩ, ambunge nĩ marerwo mete mũnene wa borithi na mũnene wa na minister wa interior nĩgetha matarĩrie ũhoro wa kwĩna njũragano nyingĩ mũno ironeka gũkũ bũrũri-inĩ. Indo ici itiroka wega, maũndũ maya matireka wega. Ta rĩu rũhonge rwa kũhũrana na ihoto cia mũndũ, KNCHR, ĩrenda IG na interior morio ciũria icio, macokie ciũria icio, na kũratuĩka Kenya to abide with the UN Convention on Human Rights. Tũrũmĩrĩre he ũiguano ũkoragwo wa kĩmũbũrũri wĩgiĩ ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Kamau, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩkua oro ũguo. Thirikari nĩ yagĩrĩire gũtarĩria akua atĩa. Nobody Gwathiĩ should atĩa, lose, nobody should lose a life, especially when it comes to femicide kana ona whatever njũragano. Ta rĩu ndĩrerwo haha ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno. Hĩndĩ ya maandamano maya mararĩ kuo, nĩ kũragirwo makĩria ma andũ 60. Hĩndĩ ĩno ya Gen Z, makĩria ma ciana citũ 60 nĩ cioragirwo. Andũ 1376 makĩnyitwo, na amwe nginya matuĩkaine mathire nako. Andũ Njoroge- 26 tũtiramenya kũrĩa marĩ. 26 people. 26 matuĩkaine meko mathire kũ, hatirĩ mwĩrĩ wonekete kana we mwenyewe agakĩoneka ũrĩa agĩtariĩ. Na nĩ kwanyitirwo ciana, ti andũ agima. Rĩu Gen Z nĩ andũ agima, ĩtiguo? Tondũ nĩ adults, ĩtiguo? Ya Gen Z rĩ, ti Nĩ young ciana. adults, Nĩ young adults, nĩ makinyĩtie mĩaka 18. No nĩ kũrĩ ciana 45 cianyitirwo na igĩkomio thero hamwe na ciana. Mathire kũ? Theca nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ wĩna ageni aingĩ, Njoroge, ndĩramaka Ĩĩ, mũno. ũmũthĩ ũmũthĩ ndĩna Ndona broad-based. mũhutatanĩire. Rũgama page 19 tũrĩki na ngathĩti. Page 19. Kanitha wa ACK, good morning. Kanitha wa Anglican Church of Kenya, good morning, page 19. Page 19 nĩ hodi. Kanitha wa ACK nĩ wathĩtwo wĩkithie ithurano cia Mount Kenya bishop, cia Aya. gĩtĩ kĩa Mount Kenya, gĩtĩ kĩa bishop wa Mount Kenya West Diocese nĩ kĩagĩtuĩkire gĩtirĩ na mũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa long serving bishop Joseph Kagunda aritaire kũrĩ mweri wena mwaka ũyũ. Kuma mweri wena mwaka ũyũ, gũtikoretwo na bishop wa Mount Kenya West Diocese. Koguo na kanitha nĩ ĩrĩ na West. Haya, rĩu rĩ, Jaji Kizito Magare nĩ athĩte bishofu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit ambĩrĩrie mũtaratara wa ithurano. Kanitha onaguo nĩ ũthuranaga no ũgũtongoria Mount Kenya West kanitha-inĩ wa ACK. No igua nĩ igoti-inĩ gũthiĩtwo na andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ rĩ, niĩ rĩmwe ndiendete kanitha ĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Ona nĩguo ndarigwo maragĩra kanitha nĩkĩ kanitha Gũthitanga yathiĩ atĩ nĩ igoti-inĩ. kwĩna ndirĩ anga mũtaratara anga kĩ. Ndiendete ndeto cia kanitha na igoti, tondũ maya nĩ maũndũ mangĩarĩrio kũrĩa kanitha-inĩ na mathire. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrendwo nĩ andũ aya: Reverend Sospeter Kuria na Archdeacons Isaac Wajie, Samuel Mwangi, Peter Ngumo, Gerard Mũrĩithi, Charles Itegi na Edwin Beri. Rĩu nĩ gũkĩra arĩa magĩtwaranĩte igoti-inĩ tondũ nĩ maramereria gĩtĩ gĩkĩ kĩ mata. Mata. Rĩu kanitha nĩ ĩrathirwo nĩ igoti ĩkithie gĩthurano. Tũrĩkĩrie hau, tondũ rĩrĩ, Kamau, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Rigathi araugire tũkire o ũguo, he kaũndũ oĩ tagwo Don't Stop, Njogu Don't Stop wa Membley Motors. Naigua Aya, wega? nĩaraiguire rwĩmbo rwa kĩama wa maru. Nguona rĩ wega gũkira ũguo, tondũ ndĩrona andũ a Top Care Yes. Lunch me gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩo tũgũkorwo nao no memerekia mũrĩhĩre. Ndĩrona chairman, ngona CEO na ngona director, othe me gũkũ, tũgũkorwo no memerekia mũrĩhĩre o tũikĩria ritho thĩinĩ wa ithurano. Cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. No mbere ya ũguo, Kamau nĩ egũcoka oe ngari, ngari cia Mũrang'a gũthiagwo na ngari mũthemba ũ? Ngũthiĩ na Murang'a Shuttle. Ngari iria cirũgamagĩrwo nĩ a Martin ciĩtagwo Murang'a Shuttle, nĩcio ikũngua cindware o Murang'a. No twarĩkia rĩ, ngũcoka na Kĩgumo Travelers kana Muna. Muna Sacco. Icio nĩ andũ akwa mũno. Murang'a Shuttle, Muna na Kĩgumo Travelers. Niĩ ngũna nĩ ingĩenda gũcoka na Occupy. Occupy ĩthiaga mĩoro kwa mũndũ gwĩtwo Mũcembe. Occupy. No ndĩcirie kũrara Murang'a. Rũciũ wĩ wĩra? Murang'a kĩrĩ ithaa rĩmwe kuma Murang'a gũka gũkũ. Ĩni. Okay. Thiĩ nyingĩre na kũu atĩ wagwĩta mĩoro. Do they have clean drinking water? Geithĩka mũno Jeremy Damaris, good morning, na nĩ ndĩreterera kũigua maũndũ maku ma gũte ma mũbira ũkinyĩtie ha mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris. Ndikei wathĩ ndĩgua geithĩka tũrĩkĩria. Ngeithĩria andũ a Top Care mũno. Nĩ ngũmageithia mũno na nona nginya mena mũndũ gwĩtwo Grace Gĩtahi. Grace Gĩtahi nĩ ndamuona hau. Grace Gĩtahi represents the the cartels, the powerful media cartel that is known. Inua.